Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto niakinyanire mutaratara mweru wa mathomo nonginyagia ukinyanirio igana kwa igana kuri arutwo othe guku bururi-ini niguo kwambatiria ngathi cia mathomo. We are targeting as government to ensure that there is 100% transition of kids from standard 8 to form 1. We are determined to make sure that this becomes a reality. We know that there are challenges, so we will manage the crisis, deal with the challenges, and make it a reality that no child in Kenya will be left behind. Ruto akiuga mutaratara ni wambite kuruta wira irathi-ini cia grade 1, 2 na 3 na kwiranira kunyita mbaru anyitite miothe ruhonge-ini rwa githomo niguo gutigirira mutaratara ni wakinyanira. We have begun the process of rolling out our competence-based learning in grade 1, 2, 3, and 4. And we expect all the stakeholders to work with us. I'm sure that Professor Evo, wherever he is in heaven, will know and will want us to succeed so that we can have more scholars. Ihinda-ini murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyeri Rahab Mukami nioritie arutani anene mathukuru-ini ma secondary kuongerera ihinda rĩa arutwo aya kuingira kirathi-ini kia form 1 kuona namba nene ya arutwo aya ndirarikia kuingira mathukuru-ini maya kumana na moritu ma muturire. Ciana nyingi itikuhota guthie thukuru umuthi uguo no nyende kuhoya arimu mandu mongerere mweke to ni hagire na confusion ndu wa riria meritwo ni magucoka na riria magwitwo ni gukwenda kugia na mutaratara mwega thini wa Ministry of Education nigetha ciana icio hindi ria marero mathie thukuru ni uramenya hindi wengi ciana cia thia thukuru January igithie kurika uguo aciari ni mahotaga ringi mebangite makinyita mbaru ritana riria ikaria kaunti ya Nyeri ni macokirie ngatho murugamiriri uyu makiuga wona ihinda riri ongererwo ni mekugunika ateithia ciana iria nindi tondu kwina basa rikoragwo kuo no ringi andu eteithagia ringi mundu ngota gwiteithia haha na haha na kuri mundu ngota gwiteithia ona atia ta ciana icio tuona guku imwiri na thina muingi muno ngacokia ngatho kuri Mukami ngauga tu ucio Mukami araruta niguo agiriire. Murugamiriri wananagia uhindi ya kuhena basari ya mwigana wa shiringi milioni 4 kuri arutwo aria maumite micii itari na uhoti kaunti-ini ino. Kothi Hakameme TV. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.